Mr. Cairo, how are you? Washa mic. How are you? Nitwaroka rĩngĩ tũine. Wĩharĩrie gũkinya kĩnanda kana wĩna kĩroruha. Imani tani. Eni. Toguo mwiroreri, welcome so much. Na nĩtũramũhoya mwĩtĩkĩre gũtũmĩra andũ aingĩ maingĩre. Na wĩna rwĩmbo auto request. Na nĩtũgũtuĩka wa kũrũina. Thank you so much. Let's continue to share and let's pray. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩtũoka mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wiki ĩyo ng'ima watũkinyanĩria. We worship you, Jesus, for you deserve all the glory. Nĩtũrahoya twagwo nowe ũgoci waku wonekane katika jina la Yesu. Mwĩroreri nĩ ndakũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũcĩre hau ũguo nĩguo tũtuĩke a gũthiĩ na mbere. Tũrathima Ngai. Bless us, Father, in the mighty name of Jesus. We worship you, Lord, for you deserve all the glory. Katika jina la Yesu tunaomba na kuliamini jina lako. Hallelujah. Naliabudu jina lako Yesu.
O kacheraño mererie Magerio manani toha Kaigwa taikyo neinya Edemo ambo wateso O kacheraño mererie O tania Jerusalemu Diororo kinyo niripa O guano gunkoro yakwa Diororo kinyo nejeso O tania Jerusalemu Diororo kinyo nirima O guano gunkoro yakwa Oh yeah Diororo kinyo nejeso Cha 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 When I go there When I go there Hallelujah Newega mwathani Werire Samueli Ndote akera Andoma othe Nikyo ndirekea Newega mwathani Gaye Werire Samueli Ndote akera Andoma othe Nikyo
nekogwa yoyone yatubebe atene komoraga eko ukurugaine ngaine atumaga nisiareraine sietago mauru imorehenya edemwelija neithire kurungaine nekogwa yoyone Jezebeli gitenia komoraga eko ukurungaine ngaine atumaga nyoni ciareraine cietago mauru imorere nyama Ngai morathimi werathi magero ryokwenda na gutiri ungikuria kiuria watu akurathima ungiarorokia watiri ungikuria kiuria Ngai morathimi ndathimoreke ndathimera wera wa moko makwa na ohegitumi gĩa gũkenereruka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Lea ndarĩ mwende tarakeri-inĩ Jakubu wamucothereria ũkĩmũiguĩra we akĩrathimwo agĩtuĩka nyina rũrĩrĩ rwa Isiraeli ona emũrege ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenereruka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ irathimo ciaku itirĩ kĩano gĩkeno iana ta irĩma itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩnakũhoya ũndathimie rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenereruka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ tũine kairũ ndathimĩra wĩra na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenereruka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda tũine hau Ngai mũrathimi ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenereruka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimĩra na ũhe gĩtũmi tũine siwasikii Ngai mũrathimi Ngai ndathimo rĩngĩ
Jabezu aciarirwo ageri wamuconereria ũkĩmũiguĩra akĩrathimwo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli onawe mũrege ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimie wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrehera thirĩ Elisha mũtumia akĩrerera Elisha nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrehera thirĩ Nejangete okoraya nengwenirane diganena mawaganu negoinoka nekuka oh harewe digego saga nako
Jesu etagwo igongona Roho Mũtheru nĩ maĩ magotheragia andũ othe Jehova nĩ mũthamaki Jesu etagwo igongona Roho Mũtheru nĩ maĩ magotheragia andũ othe Ngai etagwo Ũhoti Jesu etagwo igongona Roho Mũtheru nĩ maĩ magotheragia andũ othe Ngai etagwo Ũhoti Jesu etagwo igongona Roho Mũtheru nĩ maĩ magotheragia andũ othe Anabii makĩratha gũtirĩ ũtagwetire atĩra nĩ gĩthima kĩa nyũmba ya Daudi Anabii makĩratha gũtirĩ ũtagwetire atĩra nĩ gĩthima kĩa nyũmba ya Daudi Ngai etagwo Ũhoti Jesu etagwo igongona Roho Mũtheru nĩ maĩ magotheragia andũ othe Ngai etagwo Ũhoti Jesu etagwo igongona Roho Mũtheru nĩ maĩ magotheragia andũ othe Ũtũũragio nĩ kwĩyũmia hamwe na tha cia Ngai Waũkua ngoro na ihenya Tũtũũragio nĩ kwĩyũmia hamwe na tha cia Ngai Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ waũkua ngoro na ihenya Tũtũũragio nĩ kwĩyũmia hamwe na tha cia Ngai Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ waũkua ngoro na ihenya Korwo Jesu ndĩyũmirie amenya kũrĩa aciarĩirwo nĩ na Jusufu na marĩcaria kawaida era andũ nĩ ndungata magatheka ro gũtheka makoragia gaka githĩ ti kahĩ karĩa gabundi wa mbaũ Tũtũũragio nĩ kwĩyũmia hamwe na tha cia Ngai Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ waũkua ngoro na ihenya Tũtũũragio nĩ kwĩyũmia Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ waũkua ngoro na ihenya Niĩ nĩkwenda Ngai ũmenyage Hallelujah Tuimbere ya mwisho Niĩ nĩkwenda Ngai ũmenyage Twende Hallelujah Hallelujah Tuimbe pamoja na pamoja tena Niĩ nĩkwenda Ngai ũmenyage Ningenaga mũno nĩwe tondũ nĩwe njĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe Niĩ nĩkwenda Ngai ũmenyage Ningenaga mũno nĩwe Hallelujah Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga
hingo ciothe na ũkanyenda hingo ciothe na ũkanyenda hingo na ũkanyenda na ũkanyenda haleluya. Asanteni sana. Asanteni sana. Ndona mũrĩngĩ gũkũ. Mũrĩngĩ. Giarina Kinothia, hallelujah. Asante sana. Julia Waithira. Elizabeth Diso. Asante sana. Ama ni Dichu. Jennifer Ruku, oh yes, hallelujah. Monica Dichu, asante. Rachel Paulo Official, asante. Praise Jesus, wapendwa, amen. Rachel. Julie Wajiko. Julie Wajiko, asante. Rachel Paul drakuona ma. Ngai akũrathime. Farothi, how are you doing, sir? Nĩndakũgeithĩria esawa. Harĩ ũgũthũ wa kamera, Farothi wa thayũ. Tuna Rose Precious, anasema amen. Susan Kamau. Mary Dicho. Favored wa Kimani. Ama ni Kimani. Asante sana. Sabina Kamau. Hallelujah. Dogoria mwathani, amen. Tuna Margaret Nagi. Catherine Kariuki wa Goidongo. Monica. Pastor Lela Shiko. Asante sana. Cecilia Nyamo. Asante sana. Na twina namba ya thimu hau na no umiandike kahora 0790 920 743 ani mwaura ni 0790 920 743 na igukaritwo ritagwo Elijah Jogu wa Buthia. Ndirehoka no murathi na mbere na gushare. Ndirehoka Regina David wako tuned. Mary Disho, Regina David, Bishop Mbehemehe ekore Bangkok, Thailand. Kurathi ate agathe. Thank you so much. Ndoko inera rumwe. Bishop Mbehemehe, asante sana. Anasema hatutoki huku. Tuna Margaret Jones, Kevin Njoroge, Gabriel Bogwa wa Najawa. Anasema ni moto sana. Gabriel Bogwa, Mary Disho, Jen Waboy, amen. Kezia Kimani, asante. Gabriel Bogwa, thegio rege. Joseph Kamederi. Kevin amesalimiwa na Kamederi. Na hau namba ine ya 079920 no mutu support na namba iyo niguo tukihote gukahindwo gituke na instruments yothe, tuke na ka drum set, tuke na mundu wa ka guitar, tuke na mundu wa ka bass guitar, ka drum set kahore inegene riega. Namba ine yo itu ya 0790 920 743. Bishop Mehemehe no raigwa ekora Bangkok, Thailand. Mr. Cairo no githene mundu uria we wana pio eto Bishop Mehemehe. Rachel Ngige tuned from Atlanta, Georgia. Githeka ya Santi na Rachel nyingi ndugiatira no tukugeithia we guku Kenya, tugiakugeithia mamu wanyu sisi wanyu wikore Atlanta, Georgia na mutu tore kutuke toine toko ina netoka ina cia githungu ati na thina twina no agithio ni Lekina Memusi, one of our biggest sponsors. Lekina Memusi, asante sana, Mungu akubariki sana. Judy Kim na Enjoy Kigosho muno toko kuinira Kigosho. Zara Davis, asante sana. Mama Malaika. Lekina Memusi anasema I love this. Jennifer Ruku, Mary Disotama kwa utamaka maguko. Mary Disodoma maguko. May God bless you so much. Noko na baya thimu hau uguo nikito Faruthi wa Thayo TV. Na no tutumire kanyambo.
tote kugura to drum set tukena ka drum set tukena ka guitar hede wege namba ya 0790 920 743 uka Elijah Jogu Mbuthia kairona uri hari twina kirosa eni thank you muno na andu subscribe haria YouTube channel ini itu itago Elijah John mera nyimbo ira twikite hau ni turekondete nyimbo nyingi hau na Jennifer ndirakoria atiriri ni Jennifer Ruku kana ni Jennifer Ruku ta jokeria hau ni nguona lakini amemusia kwa tuned yes ndenda tuina kigosho kiria kihinya kahinya mwiteo wa mwere ni watu mwiteo wa mwere ni watu tukaina hende wege ni Joy Kevin yakunyandikagira lyrics icio tondu ni ruko requestetwo na rwiga fuku-inde kau Mr. Kevin asante sana Kevin. Hallelujah. Mwiteo wa mwere nigo tuingira kigosho namba itu niyo 0790 920 743 ikurehe Elijah Njogu wa Mbuthia. Kindly support us tugure instrument icio ingi enjoy roro nicho baina mwe munini mwiteo wa mwere no watu mwiteo wa mwere no watu tondu mwiso waguo ni teriteri tondu mwiso waguo ni teriteri nataka unipadia kimoja hapo meharire tuine nipadia na kimoja ukacheza slow kidogo mwiteo wa mwere no watu mwiteo wa mwere no watu cheza bila beat baba Hallelujah. Nipatie kimoja kapane hapa mwiteo wa mwere no watu mwiteo wa mwere no watu tondu mwiso waguo ni teriteri tondu mwiso waguo ni teriteri ono kigia mbeca mwere no teri tondu ona gitonga wakio no teri ona wa muthini wothe no teri no muoyo wa Jesu no muoyo wa Jesu ni wa gutura amina ukai tosire niguo Ngai aroiga ukai tosire niguo Ngai aroiga ona mwena mehia nigumatheria ona mwena mehia nigumatheria ono ngigia mbeca mwere no teri ono ngigia mbeca othe no teri no muoyo wa Jesu ni wa gutura no muoyo wa Jesu ni wa gutura amina tuna kigosho
Hallelujah. Cheze Yesu. Hallelujah. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona, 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 oh, ameniona. Cheze Yesu. Katika, katika. Hallelujah. Nitamrukia Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamrukia Yesu kwa kuwa yeye ameniona, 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 ameniona. Cheza. Hallelujah. Etidero tu enamorada, otana taliange. Chesone leone suareange, no emoto haeri. Tidero tu enamorada, otana taliange. Chesone leone suareange, no emoto haeri. Ejamono, umwene umwendete, amoko na igoro gose Jesu. Ejamono, umwene umwendete, amoko na igoro gose Jesu. Cheze. Modena ponadeto, siamo timo canake. Togi machione oliro, che venato muereve, che piamondo. Amo con igoro, cose Gesù, che piamondo. Amo con igoro, cose Gesù. E utate la lenge, come alegria, caige ma. Ne tolika nirenage, todo no può edara. Che piamondo, mwende umwenete, amo con igoro, cose Gesù. Che piamondo, amo con igoro, cose Gesù. Hallelujah. Hallelujah. Será, será gai, será toradine, será gai, será toradine, será okoito, okio toradine, será gai, será toradine. Cheze.
kinyukia ukahora terekeire amatuine na nejoe nengakinya kauroke na mwathani newega Ngai mutongoria nake Jesu ni muate roho waku munyotokia ndikaota kana nyote enyamojoru na melimo itikeota koa ezionagia kana mwaki nekoumoriri wa Ngai newega Ngai mutongoria nake Jesu ni muate roho wangu munyotokia ndikaota kana nyote. Keregerero gĩakwa kĩnene gĩtungatoria ndungataĩra nĩ gĩa gũgatũra igũrũ rĩerũ kũrĩa Jesũ athire gũthondeka igũrũ rĩerũ nĩ ngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩ ngaikara igũrũ rĩerũ nĩ ngatũra kuo tondũ nĩ kuo rĩerũ na warĩa marengire Mwathani makoria ũguo mũtiraikara gĩikorio cia matungatagĩra igũrũ rĩerũ nĩ ngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩ ngaikara igũrũ rĩerũ nĩ ngatũra kuo tondũ nĩ kuo ndũire nduma emuoyo Jesu emuoyo emuoyo Jesu emuoyo emuoyo Jesu emuoyo nekĩo ndĩraina nĩ tondũ emuoyo emuoyo Jesu emuoyo emuoyo Jesu emuoyo emuoyo Jesu emuoyo nekĩo ndĩraina nĩ tondũ emuoyo atonya na thĩinĩ wanake agacucamĩria magathira anake makarogera Jesu nekĩo ndĩraina nĩ tondũ emuoyo Jesu emuoyo Jesu emuoyo emuoyo Jesu emuoyo emuoyo Jesu emuoyo nekĩo ndĩraina nĩ tondũ emuoyo Jesu Yesu Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa ewe magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa ewe magegania wambarario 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 ewe magegania wambarario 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 ewe magegania orogero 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 ewe magegania orogero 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 ewe magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa ewe magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa ewe magegania Jesus Jesu ni
kwanĩrĩra njuge na mũgambo atene Ngai marĩtwa nĩ maige mũhuro warĩo no rĩa kuno inene marĩtwa nĩ maige mũhuro warĩo no rĩa kuno inene kwanĩrĩra njuge na mũgambo atene Ngai kwanĩrĩra njuge na mũgambo atene Ngai maikirie Danieli marĩa mĩrothi nayo kĩmũruta maikirie Danieli marĩa mĩrothi nayo kĩmũruta kwanĩrĩra njuge na mũgambo atene Ngai kwanĩrĩra njuge na mũgambo atene Ngai Cheze ya Yesu Hallelujah Hallelujah Tuimbe Ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia gũtirĩ ũtendete kwendwo onawe nĩwendete kwendwo oro naniĩ nĩnyendete kwendwo endo wĩcama kwĩũkĩ ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia oro nĩwe ũngĩngatia mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku wega wake akuire na akĩriũka na wendo wake arĩ onaguo ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa kabisa na Kevo ndũkarũgarũge rĩngĩ nĩ rwĩmbo nĩ rwarũgama tena mũndũ wĩtagwo Kevo haha arũgagama athiginĩte takĩ Kate Matindi asanti sana Sabina Kamau usiwe nake mandagaga gũkũ asanti sana Mama Malaika asanti sana twina Sabina Kamau ariga eni muoyo Penina Benjamin asanti Joyce Goge ukaimwone Jesu nĩ mwega sure Charlene Wanjiru haleluya ameniona asanti sana na rĩu rĩ hena kana bake harĩa thĩ ũngĩenda gũ support band ĩno hĩndĩ ĩngĩ tũke na kamasini kangĩ tũke na ka drum set gakahũra inegene rĩega no tu support hau ũguo kũhetũkĩra namba ya 0790920743 0790920743 ũngĩenda tũke na full band ũhiki-inĩ waku nĩ tũgũka nayo ĩni na hena mũndũ aratwĩra kũrĩa majuu mwena wa United States wala tũke tũina kau tũkũina rwa gĩthũngũ tũina gĩthũngũ kĩgoco gĩa gĩthũngũ twĩna Favored Purity Wamboi geithĩka Kairũ no ageithio no yorono na ũgeithie Bro Willy bro nĩ kuga mũrũ wa nyũkwa yes na twĩna no kũmũgeithia mũno tagwo Purity Favored Purity Wamboi ucoke woine fea ya matu-inĩ nĩ ũrĩte fea ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ tukaina hĩndĩ ĩyo ĩngĩ
Barikiwa bro from Kansas, USA. Njoroge PM. Kevin Rageithio ni Njoroge. Ekore United States. Tuga ko twete muthuri tuge tuine ko mani. Twina Ann Mwaura. Powerful worship. Keep up. Thank you so much, Ann. And more blessings. Mere Diso. Utamaka madauma goko. Uyo dauma goko. Jennifer Ruku. Asante sana. Lakini amemusi atidire goko. Na giuma goko. Thank you so much. Na gaiwa mwa murathime. Sabina Kamau. Goro yako. Hallelujah. Asante sana sana. Mr. Kairo. Yes. Kuragethia tia riu. Gutire na urumani. Bini ne ciage kuhekira uruka kana. Bado. Ndaigu taitare ndirambia. Ini. Ndukiambe wire Kevo agikureherega kiria gacoda hau agikunda. Ni tugukanyua ndamenya he gacoda ke hau gatigariete. No nginya tucoke hau ringi. He's one of the best drivers, Mr. Kairo. Wa. Ine kurandara makana ngurute. No karingaringa. Karingaringa? Ikaringaringa gako gathondeketwo na ki? Gako gathondeketwo na ki? Beringi. Beringi ikaruto. Beringi ya dai. Ikaruto tore to furu. Ninde ikugurira kamwe. Eta kiheo kia birthday. Ni tuguka nako. Ni kana gathia ateo kuria muci. Oria kare katere. Last born ako ina. Asante sana. No ageithio. No iga. Ndagithika muno. Wina mundu rageithia. Yes. Ni no geithie Lekina Memusi. Ucio ndoe ni sponsor witu na agikie kanyamu tondu aigua ero. Tikwega. Wikie kindu tondu tutikakihorerwo farafara. Sawa, mwira wikirie he namba ya 0790 920 743. Indo gituramya turikwa na drum set haha. Tumiga baka bio guo. Mena Eunice. Ni. Reure. Ndenda uthakire kindu hau guo. Kwenda guthakirwo ki? Ena mundu renda kuina. Rwimbo ruru rwa gikuri ndukahutie ki. Sawa? Twara hore itugo. Na Kevo ndugakianirire ugicokia mitambo-ini. Na Farothi wa thatu mucokeri ngatho ni ndu wa platform ino itugo. Muno. Hau muno. Ndenda uterie kiki ithia. Na request cio ken turaciona tuguthi gucuakira. Sabina Kamau nema kigosho ni kiega kaimbarikiwa. Diredona gaitoyo diredona gaitoyo ugana geka augania gukurathima ndigwekaga diredona gaitoyo ugana geka diredona gaitoyo diredona gaitoyo ugana geka. Amen. Jesone murevi abolis yake utore yake toma kioneke tomo hikangere agentotwara kondo kwena nyota kana kwegama. Gaiwa murathime tukonana next Thursday. Blessings na gaiwa murathime kabisa. Diredona gaitoyo dinage keno koroine akwa nikogerata na muthamaki. Hallelujah. Roa ke hana teko igoro. Gay kida